Aduri dai, dai, chiama dai, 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 hamare tua orange ni moro wa njuguna na mwena wakwa wa motho ndina muthuri ugwitwo githuku wa mwirani naguo mwena wakwa orio ndina muthuri ugwitwo wa buri wa munge kana ithe wa munge ithe wa tuirithu tuingi niguo njugaga tuirithu tuthaka muno tuirithu twendete tureretwo ni ngai na andu omothe mbere yanyu haha tumenye uria ngiugaga ni ukurania tukoranagia utiri mundu uyu umugi gukira uria ungi utiri mundu rume njogu na nikio twi haha tondu bururi ucio ni witu twendete muno witagwo Kenya niguo tuhiganie tumenye haria turathii kombu hanini haria turathii wega niguo bururi ucio uthii na mbere uria twagiire gukorwo tugithii na mbere wa mbere njokerie athuri a ngatho tondu ndathiite ni marandumite oro uguo kiwira ndathire muciĩ wa kuria Helsinki Finland ndira represent na andu othe maraiga twi hamwe muno na maraiga kiroro ma nyambo uguo tukinyire oro handu hau tucoke oho njuge atiriri umuthi turenda ni tani yakwa ngwaria topic ni twagaga na topic ya hungu mundu akiarie o mbuthi igiri ithatu na nie uria umuthi ngwenda kwaria uhoro uyu wa referendum ndirenda kurehwo na ndikwaria ni uhoro wa referendum tondu ni kuhutio ni athuri aya muno uria ngwenda kuga ni uria muthuri mugathe ti deputy president William Churchill Arap Ruto arathi kuria Charlton House na uria araririe na ndiramusapoti muno no ndiramusapoti in some points uria ngiuga ndikoragwo na meciria makwa ndikoragwo na my own analysis ngona uguo araririe ni undu wa ma ati ni kwagiriire tukorwo the loser ati gutuika ati ni atuika ni ateo na kuri uguo riu uria araira ateirwo githurano na uria ndahendahe na akena ria gatatu ri aikara uguo tondu ga gatimba ni yarehirwo ingi ati ahuthira mbeca ciake na eka kampeini iyo yothe yothe eka acoka ningi ona MCA ni munene kumukira hau ni warehagira thina no nginya tucoke haria twari thiini wa tene uria wa lose the elections day in the second the runners up agatuika niwe leader of official opposition na deputy wake hau ni turaiguithania muno na Ruto no haria tutaraiguithania nake ri ni arakuga atiriri ati thirikari ikuranwo kuringana na mutaratara ati twe haha na twe haha uguo ũhoro wacinda gĩthurano katiba yaku nĩ wagĩire kũruta wĩra manifesto yaku nĩ wareheirie andũ ĩyo nĩ wagĩire kũruta wĩra ĩno ĩngĩ yawe waruzi rĩ we nĩ atuĩke wa kopos no mũno ũngĩenda no ũkĩoe mbũthĩ ciake nini ithatũ no to nginya tũthiĩ hau ũguo wa kerĩ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ nĩ tũraria ũhoro ũtarĩguo wa maũndũ maya makũragano rĩu njũke kachoro mũndũ rĩ nĩ wagĩa na mũtumia nĩ wahikia mũtumia wa mbũri na nĩkĩo gĩkũngũ kĩa ndĩho na kĩo kĩigaga atĩrĩrĩ no ũhikie atumia erĩ kana atatũ kana ana kana atano no ũyũ wa mbũri ũyũ wa mbere ũrĩa wa mbere rĩ nĩwe ona wakwekagĩra mũtumia ũyũ wa kerĩ rĩu hĩndĩ tarĩu gĩkũngũ gĩkĩ kĩrokire haha tĩ wa ũguo tũrerwo kĩho kĩrathiĩ mũgũno rĩ mũtumia ũyũ wa mbere nĩwe wokire akĩoka thurũ thirikari ĩrĩa yarĩ ya mbere ya mũtumia wa mbere haya wondu gosa rauz kamara wondu na ni mundu ukuite na ni kieha muno na ni thaigwa uru ati mundu no akwire undu wa wendo tondu ona ni nyitire mutumia uria wa mbere amure ya kwiri no yo nake arehe ono yo ngiura ri ho akeri kana wa gatatu kana wa aturi igwa ginya wa kana wa gwitu thikari no ru ha akira ye kaita ni mehithaniro we ora ga kadi ya kwi konere uri konere no we konairo muthuri ri e ha gatati kanyu we no ra play the no we tap root ru nyu morale ya maso ya make wathi uri akurathi wathuka ukaiwa ginya ni waku apurano otra muthuri ora igire haha ri ikuyo tutire twa kona kondo tura kana ga ni undu wa wendo twa kwa mudu no ore do no ore do taru sia ni sio ni utigirwo ni makio go the ni matuika ni mogo ni na sio sia tigwo si thena ini ni ya ule ogwa da gutiridia na ndoke njugi atĩ
bururi witu njoke hari ya siasa turi oho guthondeka katiba itekurehe uritu wa muhuko wa raia wa kawaida guthondeka katiba ikunyihanyihia ti kuongerera ou maduria maigaga haha ũguo rĩ na nĩ megũgĩthiĩ na mbere kuga haha tondũ niĩ nĩ gũtema ndĩratema rĩ reka tũnyihanyihie mũrigo handũ ha kuongerera rĩu nariĩ nĩ ngũrengereria mũthuri ti gĩthuku wa mũirani nĩguo nake atwĩre meri matatũ Nä wega må no mwana Njuguna thai bå rå ri witå thai gema thai Kirinyaga mbere nä kwamba gå cokia ngatho kuma county 48 nä wega gå kå diaspora na twä sub county ya Sweden Stockholm na tå kererwo rire itå na arä a othe matwandĩkagä ra through inboxes na arä a nginya ona matå hå ragä ra thimå nä ngatho tå racokia nä å ndå wa gå twä kä ra moral na gå tå he encouragement ona arä a matå criticizaga no tå ramacokeria ngatho tondå no mwaka må ndå acriticizwo nä getha ahote gwä thondeka na nä getha toguo tå rarä rä ria no kä onaga ona må ciä må thuri na må tumia to mwaka maå ndå mothe ma ngiri rä mwe no må disagree no må ciä må kamenya no mwaka å twarithio wega rä u nä nyambaga kå ririkania andå itå kå rä a bå rå ri witå umä te kuma kå rä a the present day county ya Narok Kajiado guogereire ugoka kuria Nakuru County Laikipia nginya ugakinya kuria Samburu kuria Isiolo County na nikuo kuhakana na kuria na Thamburu na nginya andu a metagwo Borana riu andu aitu thiini wa bururi uyu witu wa Gema twina thina muingi muno kana nituronekana kahinda-ini gaka ri gutiri hindi bururi wa Gema uri wekora tutekugia na mutongoria na gå kahana ta kå ragä a na ngucanä rio kana gå kahana ta gå taramenyeka nä atä kuhana harä a mbere tondå kuma hä ndä ya independence nä twarä na mzee Jomo Kenyatta nä we ithe wa Uhuru nä we wakä rä the founding father wa rå rä rä rwitå na må nene wa bå rå ri wa Kenya na nä we wakä rä rinda thä inä wa kå kå gwitå the former central province kana thä inä wa Gema region kå rä a mä rå nä kwarä må ndå wetagwo Jackson na Ngaine kå rä a ebu nä marä na må ndå wetagwo Jeremia Nyaga rä u må thä å yå rä tå ngä geria gå combine kå ndå kå u guothe rä tå tirona atä na Uhuru tamu yake rorete gå thira rä nä njamba ä rä kå ä ngiuga no ä tå tongorie tondå kå rä a bå rå ri wa Kä rä Nyaga nä kwarä må tumia twendete wetagwo Mathaka Rå no Matha akä yeheria thä inä wa kwarä rä ria rå rä rä tondå ndå ngä tuä ka mbogo ya nduä ki wä wika no tuä ke nä å kwä hota na nä guo nä må tumia må gä no agä tuä ka mbogo ya nduä ki tondå nä o angä rä må ndå å mwe arä a mangä rarä rä ria ona region ä no no rä u kå rä a å guo rä kwä ragwo gå tirä hä ndä gå korwo kwä na power vacuum tondå ona njamba ä no ä ta ya rå rä rä ya kå rä a gwitå gatundu south Moses Kuria nä tå maramuunga må kono maå ndå marä a mamwe araria nä å ndå wa rä rä hä ndä ä rä a araririe Kuria aiga gå tirä na maendereo gå kå gwitå rä kana araiga maendereo magä kwo kå rä a kå ngä ona gwitå mekagwo rä nä tå ronire å kä rä irwo nä ratongorie nginya gå kå the former central province nginya ndå rona andå ta Mathaka Rå meyumä rä tie a Peter Kenneth magavana wa igå rå akä memia othe no hä ndä ä rä a må ndå gwä two må rathe rä araria na gatak the presidents rä tå tirona press conference icio igä two å guo haharä kakå rathiä atä a ka å guo namba ingä rä rä agä irwo kwatakwo na nä okä no namba ä gwahutio na Kuria na igä twa nä å huru arakiticaici rä Kuria atakä te presidency na må rathe aratak presidency nä kä kä rathakwo gä å thi kä a double standard kahinda-inä gaka å guo må rathe rä nä ngui yao ä tå mä two no ä kå ge na ngä mwä ta ngui nä figara tå rä language ndä rahå thä ra nä njå ä må rathe nä må ndå na with all due respect nä former MP wa Gatanga no må tå mä te tondå rä rä må rathe rä aria rä gå tirona mä cemanio ä retagwo press conferences igä tio ä kaiga må rathe nä aratakire presidency ona kå mwe nä kå ngurarä bayo arangå rori bayo nginya tå ramwonire atä two gwa Kalonzo agathiä kå heana lecture å guo ratuä kä te even a hero to some areas that means å yå nä må ndå wä na ona mission no rä u naniä nä ngwä ra andå a gwitå bå rå ri wa Gema atä rä rä gä å thi gä kä tå reheirwo wakorwo kä hithä two na handshake
tuteni rono ria minete na tora mere tureni rono muthuri gwitwa guru wa munge andu ere matingirige mehingire rumu na meciria megututhiururukio guo nie ne gwaririria the mwena wa wanjiku njuge atiriri wanjiku ni ohegire wanjiku ti uria tuire watene ati ni eragwo guo akagaruruo wanjiku ni eroreire githigikio gukirathakwo na wanjiku ndegwitikira gutwarithio kana kugarurwo ta muturwa ihi kaithaithi gaka na nikio akwao njamba ni ciagite ri nie ni ngwira Moses Kuria na itari supporta wake atiriri Moses Kuria ni uraruta wira mwega na uthii na mbere kwarĩrĩria rũrĩrĩ tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũga makaaria meciria make rĩ ũrĩa matariĩ-rĩ ũngĩkora marũgama nĩ macyco fansi-rĩ yathĩ atĩ no mambire kũgathĩrĩria mũnene na kinyi enĩkendi ndarerwo enĩkendi-rĩ theni acio na tio andũ arĩa tũrenda kũra gwitũ ithuĩ ciara cia ngati nĩ itũire ciathanĩte no ningĩ-rĩ onao matukũ mao-rĩ onao nĩ makinyaga mũico wanjikũ-rĩ onake nĩ ekaga revolution tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mbere twambe tũgĩe na revolution ya meciria ĩrĩa ngũgĩ wathiĩ maigaga wĩ decolonize our mind na nĩgetha twe decolonize mind itũ-rĩ nĩguo tũkũhota kuona haha-rĩ he mũthako tũrathakĩrwo na mũngeretha nĩ aprantire kĩndũ gĩtagwo divide and rule na nĩo ũmũthĩ ũyũ ũrapractiswo kũrĩa tondũ nĩ tũrona mĩcemanio ĩno ĩrothwo nginya ũguo Kalonzo areyarithia atĩ ona Uhuru enda gũtuĩka nga prime minister akahathane tamu ya gatatũ no ekũmũsupport gĩkĩ nĩkĩo thi tũthondekeirwo no na ithuĩ twĩ ciana cia thĩni na cia mau mau na ithuĩ na ithuĩ tũvũtanaga ona ithuĩ nĩ mũkũmenya nĩ tũrĩ power na nĩ twamwĩra ithuĩ twĩ kĩama gĩa county 48 within the next 2 months ona ithuĩ nĩ tũraruta presentation itũ na manifesto itũ ya kuonania the way forward na itũ nĩ yakũregana na gĩũthĩ gĩkĩ tũrenda gũthakĩrwo haha tondũ mwene nyaga nĩ atũhete thĩnjo na mwene nyaga nĩ atũhete ũhoti atĩ ona ithuĩ no tũhote gũtongoria bũrũri witũ na twĩtiyari gũtongoria bũrũri witũ na tũngaithia andũ aitũ ona ithuĩ to mwaka mũndũ akorwo aciarĩtwo gwa gĩtonga to mwaka mũndũ akorwo aciarĩtwo kwa mũthĩni nĩgetha atongorie no na ithuĩ tũkuga ũũ tondũ kwĩ mũtũra Ngai muoyo ũrĩa wakĩrĩ nyaga andũ aitũ twĩyũmĩrĩrie ona mau mau yanyũrũrio no yarehire wĩyathi ona mau metweetwo terrorist nĩyo yakĩrehire wĩyathi ũrĩa British yametĩte ona ithuĩ twahota kũbandĩkwo marĩtwa marĩa tũkũbandĩkwo no ndũngĩhoria tawa wakorwo maguta marĩ oho na tondũ tũrĩ ona mo-rĩ na mĩri tũrĩ onayo ya mau-rĩ no tũgũthiĩ na mbere wabũre wa munge-rĩ na tũtwarithie hau hangĩ kĩrorũmanyambo mũno nĩndakena mũno nĩ ũrokire moro wa njũgũna rĩngĩ mũno gĩthuku wa mũira nĩ tũrarĩtio maũndũ macio wacokera nĩ mega rĩu-rĩ niĩ njĩtagwo wabũrĩ wa munge na njuga rũrĩrĩ rwitũ tũtikahũahũe gũkũ ũrĩa gwitũ nĩ niĩ ndĩ wa rware nyĩ mbarĩ yakĩnuna na ndĩ mũngura mwĩrĩga na rĩu-rĩ manika merĩ mawathani ndĩ maina kana irũu ĩkei ndĩmwĩre niĩ ndendaga hingo cio nĩtũikare twĩna gaka nĩguo tũgakorwo atĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũkũhota kũrwona na nĩ thengio mũno mũthĩ no ngweta kiugo kĩega gĩthuku wa mwĩra nĩ kĩrĩa njugaga tũrĩ atongoria we are leaders gũtirĩ hingo mũndũ atwaragwo atĩ ũgeciria atĩ andũ nĩ megũka gũkwĩra ũyũ ũtũtongorie no you put yourself in the leadership position nĩguo andũ makamenya wĩ mũtongorie na andũ makona nĩ ma wĩ mũtongorie niĩ hakwa niĩ njũĩ ndĩ mũtongorie and I'm not enforcing myself to you but I'm going to give that leadership expertise tondũ ona ithuĩ-rĩ no tũtongorie rĩu niĩ kwanza kĩrĩa kĩrandica you see niĩ ndĩrarora mũndũ ta Ruto but you know Ruto is a very clever guy tondũ ũguo wariĩ to that effect-rĩ ũnĩ ũramenya Kenyatta marĩine inyuĩ nĩ Ruto do you know they are going to uncouth lengths ta imagine our president Uhuru Muigai Kenyatta and I can say this and I can say it slowly to you shame on you as the president of the country you are being shaken by your deputy is making you go to lengths of paying people tamurathe mocking and uncouth behavior under the table I mean come on no gũtaraga Uhuru Muigai Kenyatta I mean what is wrong with you our president yani rĩrĩ
Ahubwo toigwa guyo ya gukugari murathi ucio ri. Na ne ale gori gori tiguhe tigwi no mundu. No kada unyukui no nyingire. Uramuri hathi akari horo wa Ruto. Why is Ruto shaking the whole of the Kikuyu community? Mundu Ruto na Ruto dara. Yeah, you know, do you know Ruto? It's clever. He's very clever. It's clever. Leule Ruto ri araine ni ya Kenyatta. Akaineni ya all those leaders acho marauga Ruto dakaruga me. Na Ruto dariti. One challenging dude, same on you, Kikuyu people. Agikoro ogwo niguo turetwo ni Ruto ri. How come? Ogugithukwa mwira ni auga. Then we are leaderless if you are the president. You see, ni oria joiri ni ngumwira ho ama. Kenyatta is visionless. Uhuru Muigai Kenyatta, you do not have a vision for Kenyans. Not yet. Kugeria gututundira nyamwino yetagwo Big Four. Because it's a hoax. Taruni ndorile muthenya ungi. Aroga ni kuguthondekwo nyumba 3500. 3500 mucio ri. It's not a reality in 5 and 3 years. Kutwikite ni gukorwo na food security. Utire gwakorwo na food security. Tondu food security ri. Kora kimini ni atiriri. Ni athi agure irio China. Tuke tuyurie michere. Tuige central kundu. But for me, I understand food security. We are not seeing the land being mechanized. Tutirona migunda itu ikiremwo. Tutirona yuthi itu ikikirwo in communities. Ado makuri irio. Because food security means that come rain, come sunshine. Tuine irio tungiria for another 4 or 5 years. Tukuruta irio ku. Na tutirona migunda ikimekanizwo. Tutirona maragita marare ho kurima. I mean, we are not going to be symbolic dwellers at the tomato kana tuikirwo kindu da kindu tutanukete nitakwikirwo irio da irio tutanukete Kenyatta arenda gutwikira riri at hena Big Four tuikirwo shigokwe tumuhe legacy, a non-existing legacy which is not there. We are not going to give you a legacy which you are creating, a hoax legacy. That one you wouldn't die. Alafu riri undungi drone angikorwo Ruto niguo haki mwega nitu drone riri o tugietha na ni ituri tukige kabogoreni haki bona akiri no ende gutuika president ni aruga kugithi uguo ri no atuika ngire honorable Kabogo, you are still talking about the way orio waragi ori governor ri no gurani. Kwanza let me declare, you are doing migunaism. Your politics are stagnant in Jeff Koinange studio. Kunikura hena to studio to akukwa tuko gano white corruption ki na ki. Let me advise you, Kabogo. You should be ideologically oriented. In fact, I want to ask you a question today. What is your political alternative to Kenyan political scene today? Niki ugerehera Kenyans. Tia utidoki gano kwa corruption. Lea kwa kukwari kuru. Arafudo ugere. Wenda wega, do like Ruto did. Thiaga kuri andu Kenyans, ugathi kuri Nandi leaders, ugathi kuri Turkana leaders, ugathi kuri Meru leaders. Ginya maku accept, ginya wone we na follow up. That's what Ruto is doing to you, and Ruto is not talking. Alafu ndo ugeni, become a family man. Thiaga kuri urathi kuruta siasa ciaku na mutumia waku. We want to see you in a family unit. If you are going for presidency, Honorable Kabogo, step up your game. You together with Uhuru, step up your game. Tikai gotishwo ni Ruto aikarite hau ni aramuinainia nginya muthiage to lens cia kugeria kuhura Ruto na media kuria gothe muraka. Your point question that I make very clear. Another point that I have is that uhoro wa referendum ino yanjuri ino referendum ino nyende wajiko this time tushanuke. Kwanza kibunge kiu giothe ni kindu we overrepresented. We should reduce our counties. Kwanza in fact governor to agono ko torin ogo province shiganaga governor nyana anana ti governor sho 47 oro wa senate no yodo ni to heli senate ne kugate arafu do gere women rep we no ri ne kugate. If you're going for it, even if you're a woman, you go for it and fight with a man. Why she don't ka shinda yo women rep no to heli? But anyway, we are going to come up with a good formula and a good referendum proposal. At the same time, I support what Githuku Mwilani said, neto corona anyamuino yetabuo, a political program before or even just to yuka Easter. Gurekeri yohono wako hau giki uge kira urumanya abo, na establishment ito tutike kuinainiyo, mugeko tutika doa kuinainiyo, no nige, Ruto,
is a man. What's your name, Dume? Aramu ine inyake kuyo establishment ya. Mugura. Mugu ine inyake. Kaya Dume siya mito siye kiliyate. Ana ne waro petro wuka. Ana ne waro petro inao. Atena ni aro mea kia mafiyama. Ana ne wa Dume. Ana ne wa manato togo liya. Amin. Kira oro maanya abo. Kira oro maanya abo. Muti muti ya goto inyo. Mutale ule. Or I want to say, you know, I don't know.